Thutha wa mathaa ma ngucanio thigirano kinene gatagati ka ambunge aria mauma na mirugamo ngurani ndereti-ini ya umuthi. Ndereti ya kuhagika magoti matiganite ari hamwe na igoti ria gicunjĩ kia 8% indo-ini cia maguta na ihitukirio bunge-ini. Noguo gutiga mukenya wa kawaida ng'etheirwo ni kwambatira kwa ngarama ya muturire ona makiria. I am proceeding to put the question. Githakathago giki gigituthura mawoni ngurani kuma kuri ambunge kuringana na murugamo uria mundu auma naguo. Aria mekureganaga namo makiruta mukana wa guthie igoti-ini kuregana na uria mawatho maya mahitukirio. Speaker himself has threatened me on the floor of the House. He said if it was happening outside Parliament, he would fight me physically. He's a man. He said he will be able He said, like and that's what he said. Yes. I want to tell him, in Swahili we say, chuma chake kimotoni. It has started now. This is the time the House has started claiming now it is growing back. And we would want to show them that a time has come for them to shape up. And as members of goodwill who are supporting the Kenyans who are overburdened, we have purpose that tomorrow we shall be going to courts. The courts, if they rule otherwise, we will definitely accept. But I want to assure you Kenyans, if we don't arise, my friend, the nation is going in the wrong direction. Kenyans know the legislators who refuse to support the agenda. And in this case, fuel levy tax is affecting everybody. Everybody from smallest to the largest. So in this case, you know them. Mwena-ini wa thirikari na uria kunyitaga mbaru kuhitukio kwa mawatho maya ni mateteire itua riri. Guku makiuga undu uyu gukorwo uri wa kiguni kinene kuri bururi gukinyaniria mitaratara itiganite ya uthii wa na mbere kumana na kigina kiria mekungania. at the end of every debate in all democracies, in the US Congress, in the House of Commons, name it, at the end of every debate, every bill, every memoranda, a question must be put. And for a presidential memoranda, in which today the Hansard saved me, it is very, very clear, before a vote is taken, and read the Constitution, the required number 233 must be present. Ni jambo la huzuni ya kuwa wengi wamechukua nafasi hii kutafuta umaarufu kwa njia ya kuwadanganya Wakenya. Na wewe kama ni kiongozi, kiongozi ni kuwaongoza Wakenya kwa kuambia ukweli vile ulivyo. Kwa hivyo tusitafute umaarufu wa kisiasa wa peni nane. Mamwe magoti maria mekumana na Mendekithia maya ni kubatira kwa thogora wa maguta matawa na ciringi 18 niguo kuiganania na uria wa dithuru. Undu uria thirikari igitetera yugite na igeri-ini ria kuhurana na reme mutugo wa gutukania maguta. Igoti ria gicunjĩ kia 8% kuhagikwo indo-ini ciothe cia maguta. Andĩkwo na andĩkani kũrengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5% kia mũcara wa utakigina kia nyũmba. Kwabatĩra gwa thogora wa gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra thimũ cia moko nginya gĩcunjĩ kĩa 15%. Ũndũ ũmwe na gĩcunjĩ kĩa 20% gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra mabengi. Magiuga nĩ acoka mbunge na nĩ maga thutha cia kũmĩveto. The only other option nĩ gwĩtĩkĩra area 8%. Tondũ okorwo ti ũguo andu magũthio na mbere na kũrĩha 16% area maũndũ ma gũikara status quo. Na rĩu status quo ĩyo no yeheririo nĩ either 8% kana kũgũithia na veto power. Mothe maya makĩrĩgĩrĩrwo kũgwĩra Wanjiku ihinda-inĩ rĩtanyihĩire ciumia 2 ciũkĩte. Thutha wa kwĩrĩkana President Kenyatta agatiga ekira kĩrore Mendekithia maya mũthenya wa rũciũ mbere ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Maya mothe rĩu magĩtiga Wanjiku atarĩ na wĩki o tiga kwĩnyitia muthiori na makiria. Kuona kũringana na wakiri Kamau maingĩ na magoti matirĩ na ũhoti wa kũgarũra itua rĩrĩ rĩa mbunge. Ngiribotera Kameme TV. Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.